Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩgĩtabanio nĩ andũ ethĩ a Gen Z, atongoria matiganĩte a ndini morĩtie thirikari gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ na kũhingia wendi wao. Atongoria a kanitha wa AIPCA kuma Diocese ya Nyandarua ya Rũgongo maugĩte harĩ bata wa thirikari gũthũrima werũ mĩcara na mĩhũthĩre ya mbeca cia mũingĩ nĩguo kũnyihia ũitangi. Thirikari ĩngĩtĩkĩra na ĩigue na ĩtĩkĩre gũtũigua, ihoya ritũ rĩngĩkorwo rĩrĩ mathiĩ through mĩcara ĩrĩa mararĩha aruti a wĩra mena mũbango wa gũcaĩra mũndũ ũyũ ũrĩ thĩ mũno nĩgetha igoti rĩkĩnyihanyihe. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa St. Paul's AIPCA Karai thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, atongoria aya oho no morotete ateti makiuga nĩ mahũthagĩra andũ ethĩ ũru rĩrĩa marenda kũhingĩrio mabataro mao kĩũmbe na thutha ũcio magacoka kũmatiganĩria. Kahinda-inĩ rĩo kau morĩtie ateti matikeingĩranie na ũrũgamĩrĩri na mĩrutĩre wa wĩra wa makanitha nĩguo ona kũnyihia ngũĩ iria icokaga kumĩra makanitha-inĩ. Ateti aitũ rĩmwe na rĩmwe nĩ mahũthagĩra ciana citũ cia anake na airĩtu hĩndĩ ĩrĩa mareka campaign. No ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩ tiga gacohi karĩa magũragĩrwo, wona mũteti aikarĩra gĩtĩ ndacokaga kũririkana ciana citũ cia anake na airĩtu, na nĩkĩo ũrona mathĩna maya mombĩte ũguo. Makanitha maitũ ona tukiendaga ateti aitũ ũrĩa tũmendete, ihinda nĩ ikinyu rĩa kũmera siasa cia kanitha cininwo. Koguo o mũndũ agĩe na nafasi athiĩ arute wĩra wa ũteti kũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutĩrwo mbunge-inĩ, no atige kũingĩrĩra ndeto cia kanitha maũndũ-inĩ marĩa marathiĩ na mbere. Nĩ gũkorwo na andũ amwe a kĩgongona na wakorwo na andũ amwe a nja wa kĩgongona maroka makarehe maũndũ tofauti thĩinĩ wa kanitha kana makarehe maũndũ matagĩrĩire thĩinĩ wa kanitha, na tũngĩenda kanitha ũtuĩke ũnyitwo ta rũhonge rũmwe rũrĩa rũrageria gũthondeka anake aitũ arĩa mũraigua rĩu ihinda rĩrĩ maretwo Gen Z, arĩa marathiĩ kũrĩa mĩtaa-inĩ kũrĩa street-inĩ magathiĩ kũ demonstrate. No twende kanitha take responsibility kana yoe itemi thĩinĩ wa kwarĩria anake acio nĩgetha bũrũri witũ ũtuĩke wa kwĩhanda. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.